ngweciria he gacira karia aragera he gacira karia agerete okay ndanyitete bara no niega magikoragwo mari okuo niega tondu cio nio matumaga uhoro nenehe na riu ndore ibagio nĩ gĩtĩ kaundu karia kega muno ri nĩ marathikiriria na nieteire kwenda guthikiriria tũrore gaka kariu na thirikari nene na thirikari ya Sakaja nĩ makoretwo makĩmomorera andũ Mukuru kwa Rufeni kwa Jenga Rugaruga Sinai Kingston uguo aria makite ngirĩrĩba-inĩ cia rũĩ ngirĩrĩba-inĩ cia rũĩ na gĩthũngũ nĩ twĩtaga riparian na nyũmba ciothe cirathario tondu ciakĩtwo ngirĩrĩba-inĩ no wathi gwa Itonga wathi Muthaiga rĩ kũrĩ andũ makĩte ngirĩrĩba-inĩ wathi Karen rĩ ũngĩthiĩ kana nĩ ũgerete kĩbarabara gĩkĩ main ĩno bypass ĩno yathondekirwo ĩno ya Gĩkũyũ ũguo harĩa nĩ ũkuona nyũmba ciakĩtwo nginya rũĩ-inĩ indo icio citirarĩrio ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Runda the same ũthiĩ kũndũ gwĩtwo Thome the same itirarĩrio rĩu nĩho ngũkwĩra gatirĩra tuma harĩa thutha wa hema ũndũ ũrĩa ũrĩ kuona ũrĩa ũroka rĩ nĩ mũru tondũ harĩ kĩũndũ kĩraimbio he kĩronda kĩraimbio na kĩronda gĩkĩ kĩaimbio rĩ nĩ gũkaumĩrwo mũndũ ũmwe mũgũrũki auge nĩ cigana agakorwo arĩ mũgũrũki agakorwo mũndũ nomo agakorwo agucĩtie bangi kana agakorwo mũrevi kana agakorwo mũhũtu nĩ mũndũ mũhũtu na mũndũ wa bangi nĩ ũndũ ũmwe mari akitaga the same kana agakorwo na asira na marakara andũ acio othe nĩ andũ amwe na nĩ akarũgama ta kairĩtu karũgamire kũrĩa Sudan ya rũgongo El-Bashir gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩirie El-Bashir kũgweta El-Bashir kwarĩ gĩkuũ kũgweta tu nĩ gĩkuũ no he kairĩtu kaugire cigana tondũ gathire gendaga kũrĩa mũgate rũcinĩ no nĩ kagire kũrĩa mũgate ũcio nĩkĩ tondũ warĩ na goro karũgamire kĩ pick up igũrũ gakiuga cigana na kumania na hau nĩ kwagire na revolution nene mũno na El-Bashir kuma hingo ĩyo atũraga njera no anyita kũngĩgĩa mũndũ ũgũturiga kaũndũ kangĩakia mwaki Kenya mwaki wa Kenya ndũngĩhoreka tondũ Kenya kũrĩ andũ aingĩ me marakara maingĩ na andũ aingĩ marĩ wĩrutĩri mũnene ũngĩrora rĩrĩa gwatuĩkire Moi must go tondũ ndakĩrĩ igo ndarĩ karĩ kamwana kanini nĩ twateithanagia na the late Mwenje the late Gatabaki akina Stephen Idisho igo marĩ opposition akina Kiojori then ari opposition bado akina Gashara akina Gitonga ndo mari ho ma MP mari ma opposition ama mari for the city ama mari DP na Wangari wa Maathai ni twekire na Bethi Mugo ni twakirie mwaki utahorekire nginya moja Kiripil section 2A ado a Kenya ri ni maratindĩkĩrĩrio muno tarũ ongerera mutindĩkĩrĩrwo ũrĩa maratindĩkĩrĩrio ri urona matura andũ ma Kenya maratindĩkwo na kona ciothe wathiti kanitha-inĩ tarũ nĩ wakigwa andũ ta Wanjiru nĩ marahũrwo kanitha-inĩ andũ ta Ng'ang'a nĩ marerwo mathamie kanitha ucoke uke nĩ gũgũka mawatho ma kanitha nĩ mekũritũha tondũ nĩ kanitha nĩ menereirio muno ucoke wathi community ni ukone magoti ni matinio aruti a wĩra thirikari ni matinĩtio tarũ mararĩhwo mũndũ arĩhagwo 20 arainũka na ciringi 5,000 kana 3,000 mũndũ ũcio nĩ ararĩha rent mũndũ ũcio nĩ ararĩha school fees nona kwĩna marakara me thĩinĩ marathi makũrĩte marathegea okahora marakara macio makabatarwo wa rũingĩ ũmwe kana Kennedy we hau macini-inĩ yo kwa microphone-inĩ yo wĩkĩta mũndũ wetagwo Ravaro Manana nĩ Ravaro Manana Ravaro Manana nĩwe watuĩkire president Rajonira Ravaro Manana nĩwe president wa Mozambique ĩrĩa kakabũrũri karake Madagascar president ũcio arĩ DJ arĩ DJ etagwo Rajonira na DJ wake na station yote eno ya radio yagũrũkirie bũrũri na bũrũri akĩwoya na umerire tu na kaũndũ ta gaka ka taxi tondũ andũ nĩ mekwambatĩria taxi cioke 22% maybe Ruto I mean well no tũtimenyerete mabũrũri ma rũraya nĩ marĩha taxi igũrũ gũtũkĩra by far 50% actually 50% by far but wathi kwao mabũrũri macio rĩ taxi icio nĩ ũgũciona
barabara nĩ njega mĩgiri nĩ mĩega maĩ nĩ mahiũ tarĩu rĩrĩa kũrĩa kũrarĩ na heho mũno gĩthiĩ kũndũ ndĩrarĩ Sweden mũthenya ũngĩ ndĩrarĩ Germany ndĩrathiĩ Sweden ndĩrathiĩ Norway ndĩrathire mabũrũri 12 mabũrũri 19 thikũ 12 yes yarĩ tour ngĩgerera Spain ngĩgerera Turkey ngĩgerera Spain ngĩthiĩ Greece ũguo ngĩikũrũka Germany France kũndũ kũu ndathire rĩrĩa kwarĩ na snow no gũtirĩ bafu thĩinĩ wa bũrũri mũgima ĩtarĩ na maĩ mahiũ macamũkĩtio nĩ thirikari ti macamũkĩtio na thitima macamũkĩtio takataka ĩrĩa yothe yũnganagio ĩthiaga ĩgaikio handũ hamwe takataka ĩyo nĩyo ĩcamũkagia maĩ no gwĩcirithia tũrĩ haraihu tũtirĩ haraihu na hanini nĩ ũrimũ twĩ mũingĩ nĩ ũrimũ twĩ mũingĩ Kenyatta nĩwe wakombithirie andũ metagwo bũrũri wa Malaysia na Singapore mbeca cia mbere cia gũthiĩ gwaka bũrũri wao marutire Kenya wacokire gũgĩthiĩ atĩ so nĩ ũici ũkoragwo kuo nĩ ũrimũ ti ũici nĩ ũrimũ tũkĩna andũ agĩ biũ nĩhie nĩ ũkĩgu andũ tondũ rĩu rĩ ũngĩthiĩ ũrore mĩgũnda yothe ta ĩno noti hingo ĩyo ĩracoretwo ithe wa Uhuru no andũ aya nĩ maroya mĩgũnda bado no marakinyĩra mĩgũnda ona rĩu ũreta rĩu Uhuru wa Kareri rĩ yathire kĩrũgamĩra kwao mũgũnda maĩ mahiũ na nĩho Museveni arakarĩire wanyita tondũ yarĩgere Narok ũguo ĩikũrũkio ũguo nĩgetha ĩthiĩ njitanĩrio Gĩthumo ingĩre Uganda nĩho Museveni arakarĩire akiuga nake egũthiĩ gũsupport yake ya Tanzania na marĩthia ya port-inĩ ya Tanzania nĩgetha mambatie ũguo nona nĩũraheragwo nĩ Mũgĩkũyũ mwaki wa kana mũno rĩ gwĩtunyaga nyama tondũ he kĩũria niĩ ndaikarire ngĩũragia mũno maregire kũrenovate reri ya tene nĩkĩ tondũ ĩno yakirwo rĩ makinya Naivasha rĩ maracokire reri-inĩ ya tene gwĩciria karĩ mararenovate reri ya tene ndwĩna gacĩra kũrĩa mbeca rĩu pati ĩmwe ya mũgũnda wakwa ĩgereirwo nĩ reri ĩyo tũtirĩ twarĩhwo nginya ũmũthĩ ũyũ na gũtuĩka mbeca nĩ ciaumire wanyita maũndũ ta macio nĩ mathiaga magacamũka no warora nĩkĩ gĩtũmaga kiini kĩa maũndũ maya mothe rĩ nĩkĩ harĩ ka foundation tũkoretwo nako gatarĩ kega karĩkũ ka foundation karĩrĩ ka ũtongoria ũtarĩ na woni wa mbere wanyita tarĩu ũngĩthiĩ kũndũ South Africa rĩ Pretoria rĩ kwagayanĩtio wega nyũmba cigakwega barabara cigakwega maũndũ mothe magakwega gũkũ wathiĩ Nairobi nĩ gĩcagi kĩmwe gĩothe rĩu ũthiĩ Dandora Kayole wambate Don Home ũthiĩ Fedha ũthiĩ kũrĩa Utawala nĩ gĩcagi kĩmwe kĩnyitanĩte gĩakĩtwo mathogothanio tondũ nĩ kwagire ũtongoria no warora mũno ningĩ wacoka thutha ũkĩona atĩrĩ Kibaki rĩrĩa atuĩkire president rĩ ahũthĩrire nyamũ ĩtagwo drawing ciacoretwo 1948 no ciathire agĩcomora ũguo Kenya nĩ yacoretwo no yathũkĩire ha ũkoroku-inĩ witũ na ũkoroku ũyũ niĩ ndĩwonaga thĩinĩ wa Mũgĩkũyũ tondũ Mũgĩkũyũ nĩwe wahetwo manto ya bũrũri ũyũ na Mũgĩkũyũ nĩwe wĩna manto ya bũrũri ũyũ na ndũkanahenio nĩ mũndũ Mũgĩkũyũ nĩwe mwene bũrũri wa Kenya Mũgĩkũyũ nĩwe mwene economy ya Kenya ithuĩ amount Kenya andũ amount Kenya na kũtĩ na bara nyingĩ no warora amount Kenya tũhũgũthanĩtio Moi aratwathire mĩaka 24 wagĩtũringaga na akĩtũhinyagĩra andũ niĩ mwenyewe ndanahinywo na natwarwo nginya Nyati House ngĩhinyĩrwo kũu mũno no amahinyanaga wathiĩ Nyati House arĩa marĩ Nyati House mahinyanaga rĩ nĩ Gĩkũyũ gũtiarĩ Mũkalenjin amwe nĩo me thirikari-inĩ ĩno ya Ruto na nĩ anene mũno thirikari-inĩ ĩno amwe nĩ magavana thaa ici arĩa mahĩtũhinyaga kũrĩa Nyati House na Nyayo Chambers issue korwo nĩ twagĩire na leadership ĩngĩhota kũbanga maũndũ tũrĩa twagĩire na Kibaki mĩaka 10 akĩbanga tu maũndũ nginya ũmũthĩ nĩ matũrarĩra tũrabataraga mũthamaki tu Mũgĩkũyũ arabataraga mũthamaki twathane mĩaka 20 tũcoke tweherere tũtigĩre Mũcumarĩ tũtigĩre Mũturukana tũtigĩre Mũjaruo ithuĩ tũrĩage o kahora kũrĩ kaũndũ ũragwetire kararehe thĩna mũno ndakaririkana o tũgĩthiaga na mbere kaũndũ wagwetete last time kegiĩ Muslim na Christians na ukiuga Muslims nĩ ta megũ take over very soon ta megũ take over nĩ matekete over Muslim nĩ tekete over
na ikaringa mukristiano tondu wake he kindu andu matari mamenya na nikio ndirageria muno kuruta andu tondu matirakirumagirira muno na matiragitikanagia muno nakio he kindu gitagwo magongona. Magongona ni kindu kipafu muno tondu kigongona nikio gitumaga andu maume ukombo-ini kana maingire ukombo-ini. He mukurino waini akiwa kigongona gitumaga andu maume ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'ereire. Ati kigongona nikio gitumaga andu maingire ukombo-ini. Ndiabundithagia andu muthenya ungi ndiramira atiriri kigongona kiria kinene gia bururi ni bendera. Nuru wamenya uguo? Kigongona kiria kinene gia bururi ni bendera na bendera ni nene gukira president. Yes. Tondu ikiambatio president no nginya arugame. Igikuruka no nginya president eketea. Uguo bendera niyo nyene bururi na niyo kuheaga identity. Na kiu ni kiru kigongona na kigongona kiu gietagwo bendera ni kiri nginya rwimbo rwakio ni kiinagirwo tondu gikorwo gikai. It's a god. Bendera is a god. Na god ino nitumeinagira Mungu nguvu yetu. Mungu nguvu yetu. Tuinagira ki bendera kiambata kana ikiharuruka ndungiina handu hangi na rwimbo ru ndungiruthondeka turuthondeke ati ni lyrics cia nyimbo ciaku atuwikire hau ni ukunyitwo niguo unyita na bendera kiambata andu othe no nginya turugame kiharuruka andu othe no nginya turugame ucio niguo hinya wa bururi wa mbere nakio nikio kigongona kia bururi kia mbere na nikio kiagiriirwo ni gukorwo gikiaririo. Number 2 kigongona number 2 kiria kiathanaga thiini wa muturire waku ni kigongona gitagwo gia tiri. No anyita? Yes. Tiri ni kindu powerful, tiri ni kindu kingiguthukia, tiri ni kindu kingiguteithia. Taru uria wigua mugikuya kiuga ungirothurwo ni tiri. Wewe atia? Ati tiri ukumene. Wakomena ri guguthia atia? Tiri wakomena ndukuona mbeca. Tiri wakomena ndukuona gakuo, ndukuona kanyumba, ndukuona gakari, ndukuona wira, ndukuona mutumia, ndukugia ciana, ndukugia muthuri. Tondu indo ici ciothe gituhe studio no yothe ni tiri mutheri. Yes. No anyita. Na nwerirwo tiri ungirothurwo ni ki? Ni tiri indo ici tingigwitikira. Watura i mundu mutheri makiri. Watura i mundu muthenu. Na tiri uyu ri riria twahuranagira wiyathi wa Kenya ri mau marathwo ri manyitaga tiri makauga ungirothurwo ni ki? Ni tiri. Ni tiri uyu. Kenyatta magethia haria handu hegwetwo Karoleni. Wigwa riburaina wa Karoleni heciarira gataigutha. Yani heciaririre taigutha tondu hau niho Karoleni niho matangathire makiwa mundu uri okendia rurire rwa mugikuyu agathurwo ni tiri. Mundu uri kunyitanira na Nyakeru agathurwo ni tiri. Mundu uri kunyitanira na maundu mothe ma muthungu akathurwo ni ki? Ni tiri. Yuko takijira atiriri ni mai kiu kiari kirumi ni mugambo waririo. We Kennedy ni uthomete? Uthomete githomo kia mugikuyu kia muthungu machini urahunjiria nayo hau ri ni amugikuyu muge kanitha kuri othiaga ni kwa mugikuyu avana no hari mugambo Kenyatta maririe makiuga atiri uri ukanyitanira na maundu mothe ma Nyakeru kana Chombo wa Kamutuorogi angirothurwo ni ki? Kiu ni kigongona githamakaga bururi-ini na githamakagira mundu gwitwo mugikuyu. Niki mugikuyu tondu nio maririe tondu nio moai ohoro wa magongona tondu ni mari rurira nikio mugikuyu etagwo mugi kuri uyu tondu mugikuyu ni ari rurira na angi metagwo nduriri tondu nduri rurira. Yes. No anyita itiri rurira taru no mbure yaura kana raga mu baruhia kana gaciarwo tha ici mbure kiura gegwetwo na fura kana wafura. No anyita wafura ya kana ka muika bagaciarwo tuko getagwo mutuko kana katuko. No ruwe Kennedy wetagwo Mwangi no Mwangi riu no wetiro riu ti mama riu ni mama guo ini ni tukuhota gutrace Mwangi kwi mama guo ni eguthi kuri mundu ungi uguo ni tuguthie tuthiete mathiete metagwo matauga mari ngominyo muginya magakinya hari Ngai. In short ukirenda gutariria atiriri muithiramu ri ni mundu mugi tonda na korwo ndi muithiramu ni mundu witikitie horo wa magongona. Ithuĩ maundu maitu mothe ni mokire na matukiro ti mega tukirehera ukristiano no tutionirio ukristiano tukirwo atiriri Abrahamu ri hatiri handu athire akiaga kuruta igongona
nicio twetaga altar mundu gwito Isaka hatire handu athire akiaga gwikita igongona mundu gwito Musa haria hothe mathire itura riero ni makaga igongona andu othe nginya Jesu ni arutire igongona haria igwa ndirahui na andu iria arutire magongona mothe mekagirwo mwana wa Muyahudi Jesu ni akeirwo nwanyita so my point here is Muithiramu nake ri ni ndirikanaga rimwe ni twathiite kuria gugwitwo Libya video we Muithiramu de Muithiramu no twathiite twekiria turi ndudu ya Gikuyu na anake okay twathiite na muthuri ure mwirega gukua haria na gukurua imsha mugondore waru ayo huragira na rubara witabatia oyo muthuri oyo wirega gukua oyo ukwira karumu-ine very nice ahurukite wega riu ni twathiite kuria Libya nake mundu gwitoka Gaddafi atu ni milioni 500 tuke twake kilomita 5 difference ya kilomita 5 twake o hadu muthigiti 5 kilometers apart Mount Kenya 5 kilometers apart twake muthigiti kigongona gia kanithari go sponsor to nicio twanero no tutiakinyie moko-ini maitu ni akorirwa guthwo ni mu America tugethi gucigira nigwa guthirwo riu no ni ngiacioire tiga guthirwo ni ngiacioire mugiura inyuothe arahu akubaru muoroto wa andu aya niki muoroto uyu wabangitwo ni nyamu yetagwo Abuja Declaration miaka 60 mithiru niho maikarire thi makibanga declaration makiuga ni magatuma Africa yothe ikoro ya Muithiramu na magatuta ni kugarura andu aya kucenjia kigongona kiao umanengere kigongona giki kia Uithiramu nake muthungurire okire gukwa Dr. Craft ri mokire na kigongona kiao kia makanitha mao magioka makikira kigongona gitu gigituka kigongona gigito ni kigongona kia cenji wanyita na gwituka gitu ni kia ngoma na mayoka magitukurania no mokire makiamba mageka kindu gitwa spiritual mapping makiamba magicuthiria Mugikuyu ahoyaga Ngai atia magithi makena Muikamba ahoyaga Ngai atia makena Mujeru ahoyaga Ngai atia makanitha maria makuria kwao ri makanitha magithi makigayanio magerora kanitha uria wina structure ya Mugikuyu ukireho kwa Gikuyu magithi kamba-ini makirora kanitha uria wina structure ihiana na Uikamba makirehe kuu nikionaga PCA yokire kinyitake Agikuyu tondu PCA leadership ya PCA tongoragio ni athuri na kuma tene Mugikuyu athagwo ni kiama gia athuri okay nikio PCA yokire na ukiama gia athuri marehwo directly into what you are no ni mwacenjanirio nanyita wathi wa Ikamba koraga ni AIC wathi kwithi ukora ni SDA wathi Meru ukora ni Methodist no githio na Methodist umiro muingi muno anyita yes wathi SDA koraga na ugethi muingi muno muingi magara anyita wathi kwa Buruya magithi na kanitha etagwo the Quakers utwagayanirio atia reason ya maundu maya mothe kugayanio ri magayanirio nigetha bururi uhote gwaturanio na nigetha mutikanage na riciria rimwe ori na mutikanage na idea o imwe eri no target nene muno ri andu aria mokire gweka study ni mari raicire Mugikuyu ni mwendi Ngai tondu Mugikuyu ndari ainamirira mihianano Mugikuyu ndari akorwo na Ngai ingi tiga Ngai umwe Mugikuyu ndakoretwo murogi Mugikuyu ndakoretwo kihoya mihianano kana kihoya ngomi kana ngoma ni marikire kumenya mundu uyu ni mundu wina power ni mundu wina kigongona kina hinya ru plan ciothe ciokire atia tukaharagania atia rurire ruru nikionaga strategically kuma tene bara ya Mugikuyu wathi kwa Ithiramu matagetaga Mugikuyu wathi kuri aho ingoma matagetaga Mugikuyu wathi kuri kesi ciothe cimurikaga Mugikuyu kana biashara kana kesi cimurikaga Mugikuyu nigetha Mugikuyu ndakaneyukiririe na ndakanage na mubango wa kuhota kurugamia Ngai wake nigetha tondu Ngai wake niwe wahuranagira na agatuma mugie na bothi hero buthoina gatene rwa inago ni athuri atene Gikuyu ni oirwo ni mwene nyaga akihaicio kiri nyaga iguru akirwo bururi uyu wothe ukuona ni ndakuhio tweke wa njiarwa ciaku aihaicirio haria kiri nyaga iguru
akĩonie bũrũri wothe ndakũnengera ũtuĩke wake wa njiarwa ciaku na akĩrwo maya nĩmo ũrĩrũmagĩrĩra. Rĩu rĩrĩa athũngũ mokire rĩ, nĩ mokire makĩ-distort na makĩharagania, makĩgeria mũno kweheria gũkũruta culture yaku yothe, magĩkĩra culture yao, culture ĩtarĩ na mũthingi. Ĩno anyita wĩ matu. Kumania na hau nĩho twagĩire makanitha ma Warũingĩ. Niho twagire makanitha ma Ng'ang'a, makanitha ma Mwaniki, makanitha ma Njeri, makanitha macio mothe ũngĩtũria foundation ya kĩrĩa twĩkaga rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna foundation kana ũmenyaga nĩkĩ areka. No kũrĩ nae tũrinayaga na kũrĩ bakuka. No tũtirĩ na foundation na tũtiĩyũĩ. Nwanyita, no kuga nĩ tũthiĩte matui, nĩ tũthiĩte matu-inĩ. No ũngĩũria mũndũ foundation ya gũthiĩ matu-inĩ, ũgerete gacĩra karĩ kũgĩthiĩ matu-inĩ rĩ, hatirĩ mũndũ ũĩ. Tondũ tũtirĩ na mũthingi. Mũithĩramu rĩrĩa atwĩrĩte tũke twake mĩthigiti rĩ, tũkaga gwaka mĩthigiti tondũ kĩgongona nĩkĩo kĩnyitaga. Rĩu Dr. Kraft rĩrĩa marehire makanitha mokire kwĩnyitĩra matũũra. PCA ĩkĩnyita itũũra rĩa Mũgĩkũyũ, AIC ĩkĩnyita itũũra rĩa Mũikamba, SDA ĩkĩnyita itũũra rĩa Mũgĩthii, nigetha mahote kũgovern na gũcontrol. Nake Mũithĩramu rĩ, plani ĩrĩa yothe ene taru ni ũndũ ũcio mabangĩte twaga kũhingia nĩ maokire. Ũngĩthiĩ rĩu nginya Nyĩrĩ, Mũrang'a, mĩthigiti ĩrakwo gwakwo barabara-inĩ ciothe, kwambata Nyĩrĩ, barabara-inĩ ciothe gũthiĩ Naikuru, kũrĩa guothe barabara-inĩ kwĩna mũthigiti. Kĩgongona o gĩothe rĩ gĩakagwo kĩnyite itũũra. Mwanyita nikio wonaga ũiguaga atĩrĩ ũngĩhe kanitha yake kwanyu, kanitha ĩyo atĩ mũramahete ha gwaka, matikauma hau tondũ nĩ megwatĩra itũũra rĩrĩkũ. Kĩgongona kĩarĩ gĩa kũnyita itũũra na gĩa kũnyita economy na gĩa kũnyita bũrũri. Why niki Christianity, sorry to say, tondũ ndĩ Mũkristiano tuonekaga tũrĩ ahoita, we are very poor. Tondũ kanitha nyingĩ nĩ ũkuona cia mabati, cia maratathi, sorry to say, cia mbaũ, no gũtirĩ mũthigiti ũngĩona wa mabati kana kĩ. Tondũ niĩ ndarĩ Mũithĩramu rĩ, andũ acio nĩ moĩ Ngai wao, nĩ moĩ etagwo atĩa, tũkĩoyona ithuĩ abotige, nĩ moĩ Ngai wao, nĩ moĩ etagwo atĩa, na nĩ moĩ Ngai ũyũ rĩ tũngĩmuona kũ. No ta njũria tũria ndũra tondũ na kanitha yake ĩtagwo Crusaders for Christ. Nĩkĩ kĩu? Crusaders for Christ. Crusaders ni andũ arĩa mathiaga makĩhunjagia for Christ. We na kanitha gaku kandĩkatwo Jesus Manifestation Power and Liberation Church and Glory. Wathi hau haneighbor ni Maximum Center for Worship Jesus and the Lord. Wathi hau kage Jesus Road Center. Wathi hau kage Jesus. Andũ acio niĩ kanitha gwakwa tuge ngorofa ya gwitũ, tuge nĩ ngorofa ta 5. Wakora ngorofa ya mbere na kanitha, ngorofa ya kerĩ na kanitha, ngorofa ya kana ina kanitha. No ithuĩ ahunjia tũtiaranagĩria twĩthũ. That is true. Nonyita, no tũrorete kũ? Matu-inĩ. Tũrorete matu-inĩ. No ndiaragĩria neighbor yakwa, tarĩ Manyuru nĩ neighbor yakwa. Niĩ ndiamwaragĩria. Tũtirĩ twahĩtania. Na Wanjirũ mwena ũcio. Wanjirũ mwena ũrĩa tũtiaranagĩria. Ng'ang'a mũrata wakwa harĩa. Ng'ang'a harĩa kĩanda tũtiaranagĩria. Fibo ya Musa mũndũ gwĩtwo ũrĩa etagwo atĩa? Nĩ rĩora. Hau Kioko. Fibo ya Musa magĩkariũkie na hau. No kuma rĩrĩa ndathire hau ndirĩ ndaigua he fellowship ya hunjia a hau atĩ nĩ tũcemanagia tũkĩrana itũũra rĩrĩ tũkũrĩa atĩa. Tũtirĩ. No Mũithĩramu aingĩra itũũra, kĩndũ kĩa mbere thiri ĩrĩa makoragwo nayo nene mũno nĩ kũnyita itũũra. Manyitaga itũũra atĩa? O rũcinĩ makĩingĩra itũũra rĩa Kamũkũnji kana itũũra rĩa Thome, ũcemanagia na Ithĩramu rũcinĩ magĩthiĩ magũrũ matarĩ iratũ. Every morning ũcemanagia nao magĩthiĩ magũrũ matirĩ kĩratũ, tondũ mareka kĩndũ gĩtagwo spiritual mapping na kwĩgwatĩra. Gũthiĩ magũrũ ũtarĩ kĩratũ nĩ kwĩgwatĩra itũũra. Nonyita, ũngĩthiĩ Westland ũcemanagia no hĩndĩ aya mekanyamũ na haha na mekanyamũ ũgũcemania nao magũrũ magĩikũrũka taũni ya kwĩgwatĩra matũũra. Na megwatĩra matũũra megwatagĩra na nyamũ ciĩtagwo jini. Jini ici tũiguaga jini. Ici twĩragwo nĩ jini. Makoragwo na jini, kũrĩ jini Jabal, jini Faruk, jini Al-Aha, si marĩtwa kũringana nĩ yake.
jini Faruku ni bara mundu wothe igwa itagwo Faruku ni ndete bara muno to ni jini ya bara. Jini Jabal ni jini ya utonga. Nanyita ungithie duka-ini ya muhindi hetu kanyamo ga muithiramu heka hetu musuma heke nduku igwa gikenunga kuri bato shinaga tumete tu icio ni jini ni maroho ma jini nanyita na macio ni mamaruta ukona gataru ukona ugutiga duka ciothe uthie Jamii Mosque uthie ukagura laptop na watiga brother yaku wendagia laptop ribarori na wendia raithi gukira kuri uguthie tondu hari kindu gira kugucia kiroho maroho rĩrĩa athire magũrũ mathiũrũrũkire magũrũ Nairobi rĩ inyuĩ muonaga o andũ gũrũki marathie andũ mataramenya ũrĩa mareka mena rũthario magĩthiũrũrũkaga magũrũ nĩ kwĩgwatĩra megwatagĩra Nairobi magĩcoka makĩhanda kĩgongona kĩao Nairobi magĩcoka makĩruta maruta marĩa metanagio na kĩgongona Nairobi nĩ mamenyitire ndũngĩhota kũcinda mũndũ wĩgwatĩire handũ na kĩgongona nĩ marekĩte we nĩ maikũrũkĩte Mũrang'a nĩ mathiĩte Nyĩrĩ nĩ kĩorona maingĩra kũndũ ni gukorwo kwena uhuthu na inyuothe murathiaga duka ya Mugikuyu mugathama duka ya Mugikuyu mugathi duka ya Muithiramu niki mukaba Muithiramu ri ndari rumena Muithiramu ni mwega Muithiramu ndari matharau kana mucumari ndari kite riu ngithi America uthi kundu ta Seattle andu ingi ma prefer guthie Agikuyu ma prefer guthie duka cia cumari gukira guthie duka cia Agikuyu wao no matimenyaga ni kunyitwo manyitirwo na kigongona o moriga ati ano cio ni mwetei niguo tucio ni atwetiagira ni ndigithie duka ya Kariuki ni ya mwetei no the whole factor ni atiriri Muithiramu kuma Mecca ni ari uhoti na ni ari umenyo wa kuhuthira magongona bururi unyitagwo na magongona na wigwatagirwo na magongona nikio mau yatoririe bara tondu yahuthirire magongona kurwa wanyita nigetha becio kanitha ici citũ twikaga ri tutire urumwe Muithiramu gutire Muithiramu mithigiti ikoragwo maita meri tu ya Suni na ya Shia no ndũngĩmenya tari muthigiti uria thĩinĩ kũringana na kiria itikadi nĩ wĩtĩkio kũrĩ me wĩtĩkio mũrũrũ na nĩo maproducaga ma andũ aya metagwo kiria terrorist na kũrĩ me wĩtĩkio moderate Shia wĩtĩkio moderate nayo Suni wĩtĩkio mũrũrũ acio nĩo macinaga manyũmba urumĩte Muhammad magoka magakuhũra nĩ ũndũ wa kũruma Muhammad nwanyita kaborume Ngai no ndũkarume Muhammad nwanyita ũrĩa metĩkĩtie ũguo nĩguo metĩkĩtie ĩyo nĩ namba ĩmwe Muithiramu ahũthagĩra na ĩtũmĩte kũrĩ powerful kigongona gwaka kigongona nikio maregwatira marathi tadu ngira barabara yothe ya Kajiado kuma Gitengera guthi uguo muthigiti hau gathi muthigiti hau wewe nago no muthigiti na muthigiti ndwakagwo na harambe muthigiti ni mundu makana ndu erekana atatu manyitanaga magaka kanitha no nginya tweke harambe nyingi makana kanitha kugura gite gya plastic no nginya wete nginya ciocio wanyu wanyita no nginya wete nginya ciocio wanyu na muthenyera watangatha sandu ni mugakorwo mwena mucango kanitha-ini ndukona andu kanitha-ini batigoka magoka mahuraga thimu ni mwagonire harambe ni yarikire hingo niguo macokaga mwathani agoco tondu muria wareheire Mugikuyu kana Mukristiano dini ndabundithirie Mukristiano ugudini koguo abonyite uria watureheire dini ya Ukristiano ndatubundithirie udini mwana wa Muithiramu afundithagio kuma aciarwo uguo ajagio na dini aciarwo uguo wanyita mwana wa Muithiramu karika mwaka umwe kana miaka 3 songas ni kwa kwaria ni kare dini kakwa akimenya dini yao no mwana wa Mukristiano nginya riu we uhiana uguo ingikuria no ngurie ibuku ria Habakkuk kuri Genesis le New Testament kana Old Testament rikujenga doi ona doi wanyita no we Mukristiano we Mukristiano Old Testament no we Mukristiano ogiorio Biblia ni ibuku rikugite wehoke na witekanie na anabii aku na ucoke nigetha makutheremerie wira waku kana mauturire waku ni ibuku ririku how do doi ungikuria ibuku ria atiriri bururi na githungu ritagwo atia tika gojoria tu no we Mukristiano uguo kigongona kiria twareheirwo ri
tutigana kufundithio urikeru wakio nigetha uhote kukiimplement na gwika na kuruta magongona metanitio na kigongona kiu no muithiramu ndari afundithio undu maita meri afundithagio na Kiarabu, Korani yandikitwo na Kiarabu, doctrine ikurukagio kuri mundu na doctrine imwe ti doctrine igiri no riu uka guku gwito kwa Kristiano ri waruige na ka doctrine gake. That is true. Wewe na ka doctrine gaku riu wakaga andu aku kuringana na uria urenda na uria urenda kumahuthira na uria urenda kumatunya. That is true. Na nikio na kanitha riu ni ciagite hinya tondu kigongona kia Mukristiano guku Africa gitire na hinya, gitire na umenyo na gitire na direction, ona ndumenyaga niki tuhoyaga tutiui. Ye tuhoyaga Ngai. Tutiui. Jesu mwana wa Ngai. Jesu mwana wa Ngai. Yes. Jesu riku? Ewa Nazarethi. Jesu wa Nazarethi. Enake Jesu Justo. Ucio no. No ere kule Jesu Justo. Ni kuri. Yes. Wale kinya thake mufire metagwo Jesus Jesu. Riu understanding ya Jesu cio tuhoyaga ri. Ugiikira dipa uthome uhoro wa Nimrod na Constantina ni ukora kirira kia taru muthenya wa kiumia wetagwo Sunday. Sunday ri ni thiku yahoyagwo Ngai ya riua. Yeah, good. Yeah. Wanyita Sunday ni muthenya wa mbere wa kiumia. Ngai yahurukire muthenya wa mbere kana hurukire muthenya wa mugwanja? Kuhuruka. Aruta wira thiku ithatu ri akihuruka muthenya wa mugwanja. Yes. Sunday ni muthenya wa mbere wa kiumia kuringana na kalenda ya Gregorian na kalenda ile cieho. Muthenya wa mbere wa kiumia ni Sunday, muthenya wa mwisho wa kiumia ni Saturday. Wanyita tacokera hau ha Sunday niho Sunday ni Ngai very nice ya riua. Wanyita na Ngai ni yarehirwo ni mundu etagwo Constantine. Constantine ni undu wa Nimrod. Nimrod ri ni mundu wariho waciarĩtwo wakomire na mwari wa nyina akiuraga mwari wa nyina ageihu, agicoka kiuma hau agikoma na nyina wetagwo Tamuzi, agikoma na nyina, akoma na nyina akigia ihu. Riu nundu ndangirutire ihu riu ri orio ni andu augire atiriri kana gaka ri kaumite o kuria kuraihu o kuria riua-ini nikio kana kaugetirwo Sunday. Muthenya wothe kana kau niko gatoke kanene kana gathingu kana gatheru na kana kaure niko tuinamagirira na niko kahirwo muthenya wa Sunday. Ni ranyita vio icio ni uthome rugano rwa Constantine nio mathondekire calendar iria twinayo ri Jesu ndaciarirwo muthenya wa tariki 25 ni kana kau gaciarirwo muthenya wa tariki 25 kana ka umaraya kana ka mundu gukoma na nyina niko gaciarirwo 25. Nungu ndira wojire ka ni Jesu ri kutohoito ina magenda ka twitaga kuma hau ri ntomenya wathi kwa andu a Orthodox ri mwaka wa jagia tariki Jesu aciarirwo mweri wa gatatu ngamwa kana between gatatu ngana wa kana nanyita ucio ngithie kanitha wa Catholic. Kanitha wa Catholic tondu niguo gutwika niguo wakire na Peter no wari pope wa mbere na niwe wakire kanitha ya mbere. Wewe uri hari kaundu kamwe Jesu ugire erire Peter wewe ciragia ndeu nake akimwera atiri wewe mwana wa Ngai nake kimera uguori ucio wagia naguo ri tu waku ni Ngai uri wa iguru wa kuguoreria na hau wirugamite higa-ini riu ri ni ngaka kanitha wakwa utakenyenyo ni mirango yakwa ngoma. Kanitha wa Catholic ri wakitwo iguru wa muthingi wa Peter kana muthingi wa ihiga. Kanitha ino tuthiaga ri ni ya Jesu kana ithu twakite no nyita kanitha wakwa ni nihuritwo mbica na muka wakwa mugekiro hari uguo Jesu hau aca. Kanitha wakwa ri witagwo Apostle wa Rwige Ministries Jesu hau aca hatire Jesu Jesu ri kanitha wa Jesu ri ni ngaka kanitha wakwa iguru wa higa riu na gutire mirango kana mithingi yakwa ngoma ikenyenya uguo kigongona kiria tuinamagirira tuhoyaga ri ni kigongona tutakiui
no kiarehirwo deliberately tondu wathi kwi mukatholeki turitwo kana Biblia yuga ndukanainamire muhianano wa kindu kihigo kuthi kana gikundu kuriku Katholeki maturagio niki ni thanamu yes macuritie ngingo macuritie kuria kungi no witikio ndungi ufinga ndungi uhura no witikio ndungi makararia na ndungi mera ni mareka uru tondu na we ndui that is true nyita no igwa Biblia wacoka Biblia no riu inywa huje ni murahura na we ndurahujira ko fatie we mathomo makuti mega makore mo mega mayoti mega magire gutuika mega tondu ariri ni twagire mutureri na mutuonereria tondu kirira kia muithiramu ri gitire gia cambicuka gitire gia cenjio tondu ni kiri areri na ni mathiaga meka magacoka makaheo uhoro wothe thi ngima uthiaga we platform imwe na ni moe kigongona nikio gitoranagia no ithuĩ tũĩ atiriri waruingi arahingũrire kanitha nigetha andu moke ndwarithie gakari kega nigetha ngie na kanyumba kega nigetha ngie na tung'undu twega ngwendeka tunyitithanie uhoro ucio tutigathie muno tunyitithanie na bururi witu nigetha tuone haria twagwirire koguo kigongona kihinya muno ni mungiaga kigongona muri agikuyu ri mungiaga kigongona muri njaruo ri gutire bara mungitoria tondu kigongona nikio kiruagirira andu no nyita yes kigongona nikio kata nikio kiruagirira andu athuria metagwo kiama kia mari ni magiaga na kakuru athuria metagwo akorino ri ni mari na kakuru no ni undu muhadi na makahoro muno no muhadi wa kigongona kia muthungu guku ri intention yake yari ku make sure andu aya matigacokanagirira no riria macokanirire ri ni mathondekire no kuririkana urathi wa mugo wa kibiru maugire atia atiriria thingira wa githunguri kia wairera ugakona urike na riria mugumo wathika ukagwa niguo muthungu ageka atia thingira wa githunguri kia wairera ni uriku ni kanitha wa independent na nigona kanitha wa independent ni uri power athamaki yothe nigetha uthamake ni menyitanagia na kanitha wa independent tondu kanitha wa independent niguo wikigongona gia bururi how tondu riria thingire wa githunguri kia wairera ugakona urike niguo kanitha wa independent niguo ucio wigithunguri kia wairera na githungu niria marutire igongona makiruta magongona niguo mau mahotire kuhotana bara na makingata muthungu tondu ni macokire kigongona-ini no macoka kigongona-ini kuma hingo yori ni mamurikithirio bara independent ndiri yona thayo independent ndiri yana maturaga na hiu cia njora na njugu makanitha-ini tondu matire metikirio ngwendaga turehe undu ucio na bururi witu tuone niki gitumite tuhukithie uthamaki niki gitumite utonga witu uhuke niki gitumite ciana citu cihuke niki gitumite maundu maitu mothe mahuke ndungicemania na mwana wa muithiramu utathiaga kanitha ya uithiramu ndungicemania mwana wa muithiramu wina mitugo ya gucuria mindira na gutura na kuoha njuiri kurama njuiri ciana cia mundurume ndungicemania na mwana wa muithiramu utari na mwerekera wa kurerwo na udini muciari kurerwo na udini kuda mai kidogo ndo tugucokereria kitiguo ndega cigana kindu igire pekee 2 minutes only huko kwa Moroto FM kama mkojini utafari. Asante sana Kenya na Korea na Kenya, asante sana ni Moroto FM muruna wakuma hida mari mothe no wega utuhe namba ya thimu kuri na andu ingi muno mareti kinya thini wa Facebook ndirona andu magitia namba ya thimu no tuire kanitha ukoragwo ko namba ya thimu ni 0722 239 555 0 datukanirwo nani 0722 239 555. Very nice. Asante sana. Kanitha na gukoragwo Coffee Plaza Heresrasi Avenue opposite stage ya Easy Coach haria railway station. Okay. Nogecere haria Coffee Plaza tunywe kahua eni tumete kumwe ruboro ri bathia mihango ri bani uri onye thigara kana njohi kana bangi ni nyute ni gucegia thigara bangi ni ndagucirie ti muno hanini na no njohi ni ndanyire muno njohi ni nyuite o kuigana nya ikindoria ndaremereirwo ni muturire kundu gwakinyagera handu nginya ngethugumira
ni kunywa ndaina inaga nginya moko serious kogo onera marathikiriria maybe makoragwo thini wa kasuba kauga kwini ina kunywa njohima maundu makahitana fiu no macokera-ini ndakwira andu atiriri gutire mundu special thini wa thino na maundu macio wothe wonaga ma njohi ma bangi maundu maria wonaga mirimu ikuo miingi cancer maundu macio maumanaga na magongona macio ndirakwira tondu ni kiumo tari ungikora kwanyu ni kunyua tari for example ohe maritwo ngitwo na maritwo macio direct ni marakurinki ni magagutwara kundu na ndirikani tutikore eja topic ira tu mahari ugukwira tutigirire hega muno njohi ri itwara ni kigongona tondu njohi niyo yarutaga magongona na njohi niyo yaitagwo thi igaitwo maita matatu nigetha igaitirwo ngomi chuchu guka uri wakuire nigetha tukarahura roho wa ngomi icio tukota kwaraniria nacio wo njohi yothe ikoragwo iri kigongona ti kindu kia uguo na ukiona taru njohi no itindikireirio Mount Kenya ni kigongona kia njohi na kigongona kiu ri ni kiathinjagirwo tondu njohi ire twanyuaga yanyuaga ni yari ya muratina yarugagwo ni mundu wamuritwo na wamuri wa kuruga njohi iyo uguo njohi uguo ndionire Gachagua akita borithi mothi mabambane na njohi borithi ringitoria njohi tondu wenye mathire magikora njohi makenja kumenya tondu ni kigongona kia addressagwo na kigongona na njohi ni kindu very powerful onoririkana Jesu akianjia ministry yake anjirie na njohi karufu arugiri andu njohi makinywa makirio njohi ni arutaga magongona githi Biblia-ini njohi ya waini ni arutaga ki magongona kure guothe wathoma Biblia kindu kimwe umenye power ya njohi ithia ni itanagio nginya na maritwa tondu no guthio kore muci munuri wa njohi ugiwa muci nuri na wa njohi ni kwarugagwo njohi kuu kanywira kana munywira kana kanyua mugo kana ehie maritwa macio kanywira kanyua wa njohi kana munyui ugwatwire rugano rwa nyumba mucio cio ni kuri njohi wathi kundu kungi ukore nyumba mucio cio ni uri mundu witagwo mugo kana muraguri mucio cio ni kwari araguri na ni kwari ago kigumo-ini kiao na wagikorwo matiamomorire na matiakanjire kigongona kiu ri nikio magitumaga marie thina na micii mingi gukora kwa mugori ni kuri mundu umwe muguruki thiini wa family nwanyita tondu ucio niwe ina mbugu na mbugu icio ni ciagire gukunurwo na mbugu cingiaga gukunurwo ni cirehage thina na riu ri kutenga na ithu ni twahonokire mami ni ahonokire baba ni ahonokire tugithie kanitha-ini no tutigana ku address the spiritual aspect ya ugodheini wa family nikiro na family nyingi ciina matatizo na hunjia ingi makoragwo mariago no tondu ni okire kanitha-ini ri na kihonoka ri no kihumo kiogo the foundation yogo thiini wa family ndiabunjirwo riu mundu ucio athia rugama handu hena kigongona kina roho ugoria no kwanjia wanjagia nikionaga riu kwi muhunjia ungika vituko nginyo karibu uyu no muhunjia ti kwenda gwake ni ugo wi thiini wake uraruta wira na angi maraguraga na angi metagwo diviner na angi metagwo maundu maingi mekikaga makanitha-ini mekikaga tondu hari muthingi nacio ciana nyingi uthiaga ukora tariu mena vituko cukuru mena maundu maingi ni mathia mageka maundu ma witchcraft maundu manene mundu ucio umanaga na kigongona kiria githamakaga thiini wa mucii na ritwa ni riri power na ritwa ni riri authority itumaga maundu mahianike na itura ithiini wa ibuku ria Ezekiel 16 yugaga atiri mundu wa mundu menyithia Jerusalemu maundu mario mari magigi kihumo na guciarwo kwaguo niki ni gwitanitio na ritwa ria Mukanani kana riumanite na Mukanani Mukanani no ni Kanani murio wa Ham uria wonire njaga ya ithe na kirumwo uguo Jerusalemu yakitwo mugunda-ini witanitio na kirumi igacoka kauga atiriri thoguo ni muhiti na maituguo ri ni thoguo ni Muamori na maituguo ni muhiti ahiti mari arogi Amori maruaga na andu a Ngai uguo na Biblia ya gutariria ati kihumo giaku giothe ri kina kasoro kina mathina na nikio twatwaraga ciana citu kigongona-ini kumadedicate kigongona-ini nigetha kurenga rurira rwa maundu o mothe mangituma magikorwo makimuma thutha
maundu maingi poverty, stagnation, limitation na mathina maingi maria twina mo ni magwete na gikuyu maumo the stagnation ni kuhata ni gukwama ukorwo uturite handu hamwe nduthiaga. Limitation ni handu tahitukaga, yani uthukumaga wakinya milioni imwe kaharuruka kana kuri kundu family nyu mutangihituka kuri hanu mutangikinya family mutingikinya na mungienda atia muthia gukinya mukaguthwo mukaharuruka. Stagnation nayo ni gukwama, yani we ni wahatire ndumenyaga uthi na mbere ndumenya kana we na thutha kana we na kuria kungi ni wakwamire. Na hari nyamu ingi itagwo roundabout spirit ya guthiururuka handu hamwe, uturaga guthiururuka handu hamwe, andu monaga we busy kuno kwa andu ngirefu kwa me busy kuma rucini kinya hwaini na wacha mani nake mwite kanyamu wako ya ni kumite gutire kanyamu no atinda ari busy ati ugika create business yake uri atinda umuhiane ta kumitwa besha no wone mundu mutongu muno no hatire kindu tondu ni mithingi niki ni mithingi ya ki family either kuria uguranite kuria uguritwo kana kuria mugundo cio mwikaragira mugundo cio wokiria atia moko-ini manyu ni magongona mariko metanitio na tiri wa kwanyu. Maundu macio nimo matumaga kuge na control ya muturira waku. Waumire Nairobi no nduri wacenjia umire gicagi uka Nairobi no bado ugicagi uikara gicagi ki Nairobi tau kuria andu maikaraga kibira mundu ucio ndangithi guhenania ati mucii ikaraga tauni ya Nairobi ekuga Nairobi akwiraga ikaraga Nairobi no wathi kibira ri kuri Nairobi iku uguthi kuri nyumba cia ndoro nyumba cia marata umuthi turari Kariobangi ndikanda gutumire karingi katumia turateithia kuri Kariobangi andu acio ndatwitire twina njeke twekija video ni turathi kumahe turenda gwika mapping ni turahuthire mbeca nyingi muno ni turathi nginya kwaka nyumba icio makira nyumba icio cimwe maratathi-ini magena ni ndirenda tuthi twina kibindi giki githote kamukunji tuyu ni kamukunji yathi gucenjeria andu muturire na ndura waru ingina kanitha ndura waru ingi riu maundu macio wathi niki gitumaga tau tuma kanitha-ini gwitu tuma tukuranagia na atumia cia kuno ni mutumia miaka 90 no akoikaraga kanyumba ka maratathi. Ndamuria atiriri ndwaciarite wagire mwana umwe ugukuruta guku acia magire wira ni magire ki mationthomire gutiri undu mari matwikire mekora makinywa njohi makinywa dawa cia kulevya ni mathi maisha mao ni mathirie. Twagicoka ndamuria kiuria wari mau wanyire muma mumo uyu yari miuma mugwanja yanyuago ya kwihita na mumo ucio andu hingo ciothe manyuaga tonda na nyua mumo ucio ri andu manyuaga muma mari noi muma ndunyuago wekirite nguo ugacoka ugathiururuka handu maita mugwanja wehita maita mugwanja wathiururuka maita mugwanja wacoka warigicwo na ngoima maita ki mugwanja wanyuithio miuma 21 na muma wa mbere ugaga atiriri wa mauma ugaga atiriri ati ndikana nyitanira kana kurianira kana kwaraniria na kindu gitanitio na muthungu kana combo wa kamutuorogi. Ndikana nyitanira kurianira kana irira cia muthungu ndikana ciuma thutha. Twaheo wiyathi gwathire atia twathire makanitha-ini mau ni ma muthungu ciana citu tugicitwara thukuru ni ciao athungu tukihumba nguo ni ciao no taririkana ni twanyuire muma mami ni anyuire muma ati ndakana nyitanira kana kurumirira kirira kia muthungu na ingikarumirira ri ngari yo ni muma uyu na muma ucio ni kanyanya nyama ya mundu arumithagio ukehitithio no karuma nyama niyo itagwo thenge ati ingigeka maundu macio kinyume noguo ndehita ri ngari yo ni muma uriku andu acio gutiri andu athini umuthi uta mundu wothe wari wa mau tondu niekire mugaru na muma uria manyuite na muma ucio manyuite ri muma ni kigongona gia kunyita ri kinyitaga generation ya mbere we nginya generation ya gatano iranyita nginya generation ya gatano uguo kigongona kiria gigugwatha ri ni kigongona gia poverty to ni kireganite na mihumbire mikire mikarire meciririe ya kindu gitanitio na muthungu. Riu ri ni twacokire makinywa muma ungi wa kuregana na mundu itagwo Gati ni andu aria mari traitors no riu weri Kennedy ri
ni urathire university ni urathoma yes ni urathoma muri ku college ni uracamania na kairetu kairetu gya gwitwo Wanjiku kairetu kauga kenda to ni gathakana ni kiria no ruruka rwao ri ni rwa ngati ruruka rwanyu ni rwa mau no ni mwehitire mutikana nyitanira kana gukariana nake na ruruka rwa ngati makai maundu makirito haga tugucoka tugikia ati ragita maundu macio mothe ni moka magatuika kindu gitagwo ing'uki no kirikaniro gikiuga we are not at the room adawichiro tutirari uhoro wa ru turari uhoro wa covenant okay ragita icio ni covenant ile cituhaga covenant cia thakame taru mufa tege guria kiuria kihuthu we mwana ke kamwana kanini ni mwali na kairetu eni kairetu wendete muno kairetu mwacona nire ugo wege mwakizanire rege mwatorire karogo mugicona thakame no kimera manga idiga gutiga naka dikana no kimera manga idiga gutiga tiga kochora kamera kairetu kauri to ni waconire thakame yako ri mukigena mukihita na thakame wanyita mukihita na ki na thakame na kairetu kau mugicoka mugikomania nako mukigena kigongona gitagwo gya sexy na kigongona gitagwo gya thakame mwiretu ucio muthe no uhikitie hapana uhikitie mundu ungi no utwari ibuku ire ria matuini ri registering ya kihiko gyaku ri ucio niwe uikaine uyu ngimwikira nake ni mukora ure tondu ni mwagire na covenant itanitwe na kina thakame ore togo ni apostle ugicoka ukibreak virginity yake mugita thakame bado thakame yo ni etwikaga kigongona na nikyo giathaga muturire waku nikyo kihiko gyaku gitekage thayo tondu kuri iguru ni kuikaine uyu niwe wabunjire kigongona ni mwakire kigongona nake uto ugicoka tugikia atia kawahutio handu muheshimiwa Edikenya Njuiye ndire deputy speaker wa Kiambu auga ate MC wa Nyathuna awiga awesome program yes ajita ni magongona macio ri ni mo matumite riu Kiambu Murang'a thasa mwe ndirakurire atiriri urakinyire haturatuika gikoni kuhewa maraheo irio urakinyire uratuika gikuyu ni kwara turara moko tondu tutire na kigongona kingituma twirugamie na mawiko maitu na njira citu ciothe ri ni ciohetwo ni covenants twekire no rimu mihitwa twagirire no rimu mihitwa ya mau mami ni matuhete nginya umuthi uyu magongona maria marutire wari muthirimo-ini wa mami wanyu akihita ni wanyire mumo ucio na mumo ucio ni wehitire akiwa ndakananyitanira na muthungu kana irira cia muthungu kana gwika maundu mothe ma muthungu Kenyatta agicoka agiuka 1976 akenyuithia mami muma agetura tutikananyitanira na bari ya uginga na Jaruo Kenyatta ucio Uhuru atuya uguo ratuigirira kwa Jaruo na aturatekerie Raila kura no ni kuri muma wanyuiro ate uthamakio andu acio tutikana nyitanire nao no na maundu macio ni moka Kennedy magakuria ni moka makanyita muturire waku ukohwo uturaga uri ngombo ndungiota kumenya uthukumaga haha ukarihwo ciringi 100,000 no ugikinya rucio ni gufurisa urafurisa imagine no nyita tondu wina limitation na wina magongona maragia thini wa muturire waku na riu kigongona giki kia njohi ri na kio kigongona kia njohi kingira kwanyu ri gitumaga kirehaga poverty ikaingira tondu kigongona njohi yothe ni njohi ya connected na ungai na ugomi ngai ya mugikuyu na ugomi tondu yaitwo thi yaitagwo thi ikariria ngomi ikarahura maroho ma ngomi riu agikorwo baba wanyu aguka wanyure wakwire ari muragani rohore warahuro no wake ni wa uragani ukaigwa maranyire njohi maratemana ukaigwa maruhirire ngomi cianyu cia tata wanyu cia cucu wanyu na cucu wanyu ari murogi warahuriro riu we roho wa murogi kumani na hau ri maroho maria megutonya thiini waku ri ni maroho morogi ni huko kwira-ini murikorwo na mwanake toyo Njenga wa digital no maundu maria uikaga Njenga wa digital uturite umuhete atuke ngombo yaku tondu ni warahurire roho orogi ukoragwo uri murogi wanyita we turaga muhenagia turi hamwe ona gatagoragwo murogi wathi nginya makanitha-ini maitu ri gutire kundu kuri arogi ingi ta kanitha-ini tondu ni
kanitha nĩ center ya kwarahũra maroho tondũ ndathi twaina twagoca Ngai he roho warahũkaga na roho ũngĩarahũka rĩ we Kennedy kwanyu kwari mwari yago handũ hothe hangĩignite spirit whichever form marahũraga maroho marĩa me andũ acio othe kanitha tuge yũkĩte nĩ bari ya rogi nĩ bari yago bari ya ragũri bari yake maroho macio marahũkaga kanitha-inĩ rĩu gagĩcoka gakora atĩrĩ pastor mwenzako ũrĩa mũrutaga wĩra nake rĩ aumĩte rũruka-inĩ rwogo security man ũrĩa ũkũragĩraga na ũrĩa ũkũroraga rĩ aumĩte rũruka-inĩ rwa njohi nonyita nake acio ũrĩa mũnene wa kanitha rĩ nake aumĩte rũruka-inĩ rwa maraya kanitha nĩ kũrũgama abana rĩu kĩrute wako kanitha ndĩnarũgama rĩ bũrũri nĩ ũkũrũgama bũrũri ndũngĩrũgama nĩkĩo ũrona rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ rũtebebete na nĩkĩo ndĩrakwĩraga ndĩrauga atĩrĩrĩ korwo andũ aya marathiĩ Rĩmuru 3 mathi maikare thĩ matika address ruto mabe ma address pertinent issues tarura rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ nĩruo rwĩna anake kwa anake aingĩ marakomania rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ nĩruo rwĩna airĩtu kwa airĩtu aingĩ marakomania rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ imwana nyingĩ 90% kana tuge gĩcunjĩ kĩ harĩ anake 10 anake 6 makendete njuĩrĩ na midira tondũ gũtirĩ mũthingi wa kũbundithia mwanake ũyũ mũndũrũme nĩ kuga atĩa tondũ rĩrĩa atwarirwo thibitarĩ kũrua atwarirwo thibitarĩ ndatwarirwo itĩri-inĩ nwanyita yo itĩri-inĩ kĩchenga ndatwarirwo kĩ itĩri-inĩ kũrua atwarirwo thibitarĩ gwĩkwo surgery nwanyita tondũ ithuĩ tũgĩthiĩ itĩri-inĩ tũragio ũkwenda kũrua ta thoguo kana ta nyũkwa nikiwakira ukwenda kurua ta thoguo nigumoragio kana ta nyũkwa kurua ta thoguo ri ni kurua Ũgĩkũyũ ucoke utwarwo kĩrugo-inĩ uthie ukaheo kĩrĩra ni athuri akinyanĩru aheani a kĩrĩra kuma hau kichomoka kũrĩa ucomokaga we mũndũ wĩna hakiri iria utararĩ nacio kĩngĩra kũu gũciria no mũndũ ũyũ ri nĩ maratwarana irua tondũ ciana nyingĩ ni cia macingo matha kana baba eho no baba ebise akera mami akera mutumia wake ndũgĩtware Njoroge nĩ watwara mwana akarue nĩ nyina wa mwana wa mwanake atoro nĩ nyi mami wao ni matoro nĩ atumia yes mami wa mũndũ gatoro mũndũ gũthiĩ kũrua agathia akamuhandĩra ova na amũtwara na kahinda gake ka mweri nonyita kuri handu tuma nigo turite raini kabe tucoke na ha thutha tukinyite kujenga kuri handu tugithie burikire tuma magongona ini kuri kandu tukwaragia tuma maundu ni maithira kana tukumite hau tuma hau ekire gitumaga urike turariganirwo gure ndiragetigire cukari tuiskali gutumaga mundu ariganirwo ri ndanywa ndubiro ndiracoka magongona ma bururi maria marutagwo ni andu ene marutagwo ni ithiramu muno kiria gitumite kuhuthira majini na ki kiria gitumite muithiramu corona power na corona authority ya Kenya tata mahe namba yaku ya thimu ni 0722 239 555 0722 239 555 0722 239 555 na kanithani haria Coffee Plaza eriganetie na stage etagwo Easy Coach uke gorofa ya mbere piu etagwo Mezzanine thĩinĩ waria hau nĩ ũkwĩrwo Mezzanine wagithwo nĩ Deacon etagwo Michael Gaboto nĩ Deacon akoragwo kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya agatia no ngeithi ndageithĩka mũndũ James Kamanya kuma UK London arĩa mũtambo-inĩ geithĩke mũno no nĩ kũrĩ maroria kana no waribomire kuma kwa Mũngĩkĩ sorry to say tũrĩ kũgweta nĩ ndũrĩ tonagĩrwo mũno ndũĩ rĩu twagweta Mũngĩkĩ anakitu ni monagirwo muno sorry to say makonerwo makerwa kahini ni muracemania mĩcemanio makahũrwo buri anyway ndikwenda kwa atiketwa topic ni njega muno no ya Mũngĩkĩ tũhutie tu kana nĩ ndaribomire tucoke harĩa tũgũcoka harĩa kana nĩ ndaribomire ta kĩrĩa ingĩenda atũtarĩrie tinya rĩrĩ kũribomu nĩ kĩ kũringana nawe
na mũngĩke nĩkĩ tondũ mũngĩke nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ riugĩte mũingĩ ki nanyita reform wa reform kuma kũrĩ mũingĩ ki kana wa reform kuma kũrĩ kĩ ĩyo nĩ number 1. Number 2 ũngĩgĩnjia atĩa mũndũ ũyũ nĩ mwega kana nĩ mũru we ũrangĩnjirĩ we wega waku nĩ wakũngĩnjire we ũrathima rĩ nĩ wakũigĩrĩra ratiri igũrũ agĩkwĩra rĩu we mwega no ũthimanage twĩragwo ithuothe tũrĩ agũrũki level ya ũgũrũki nĩyo tofauti ũgĩtwarithia ndereba kana ũkĩbundithio ngari gũtwarithia wĩragwo mũndereba wothe wĩ barabara nĩ mũgũrũki gũcira tũgĩka atĩrĩrĩ we no ũtarĩ mũgũrũki tũtigũcoka hapo kocha kidogo nĩgetha tondũ gwĩraga radio ĩkoragwo na new listeners every minute tareke tũmenye ndagĩka ĩmwe ũtuĩke introduction Apostle Waruingi no wa mbere reke rĩmwe Apostle Waruingi ũngĩenda kũmũmenya mũno rĩ nĩ arĩ page yake ya YouTube ĩtagwo Bethel Clouds TV Bethel Clouds TV waingira kũu nĩ ũkũmenya na nĩ ũkuona mahunjio makwa na wĩ karibu sana ũke kanitha-inĩ ndũra wa Waruingi rĩ niwe warĩ mũnene wa gĩkundi kĩrĩa gĩetagwo kĩarĩ gĩkanani gĩetagwo kĩa Mũngĩkĩ nĩ twambĩrĩirie twĩna mũthuri ũgwĩtwo Maina no niĩ nĩ ndakĩhonokire na ngĩgĩa na ũrutani na ngĩgĩa na irĩra cia ũkristiano na ndagĩa na kĩrĩra kĩu nĩ ndahingũrire kanitha ngoragwo nayo harĩa Coffee Plaza harĩa railway station ĩng'ethanĩire na stage ya Easy Coach na namba yakwa nĩ 0722 239 555 kai watigĩrĩra nĩwaiyaga kwa ngoma nĩ introduction na no nĩ ũrĩa waiguire wathiĩte kũiya kũrĩa kwa ngoma harĩa Serena nyũmba ĩyo hau Nyerere Road na no niĩ waiguire ndathiĩte gũtua nginya borithi na no niĩ ũrĩa waiguire ndaiyĩte nginya bengi na thiĩte njĩra maita 52 na hũrĩtwo rithathi mwĩrĩ wakwa maita 12 na nyuĩte thumu maita 12 no ndirĩ ndakua enough wena kĩũria kĩngĩ tucoke rĩu matiakĩmenya harĩ ũguo ha majini nĩkĩ matonga nĩkĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũhĩndĩ na mũithĩramu matukĩrie maiyũ nĩ moĩ kũhũthĩra nĩ moĩ kĩgongona rĩ nĩkĩo mathi kĩgongona nĩkĩo kĩmaturagĩra njĩra kĩgongona nĩkĩo kĩmarũagĩrĩra nĩwanyita biũ ithuĩ akristiano tũĩ kĩgongona kĩa kanitha rĩ nĩ gĩa gwĩtongia niĩ ndĩ ta pastor na nĩ gĩa kũgĩa na ashirika gwĩthondekera ka ũthamaki gakwa no ti ka ũthamaki ka gũtũma andũ arĩa angĩ mathereme nĩ niĩ ndĩika thereme iyo nĩ ĩkoragwo difference nene mũno yes na nĩkĩo ũkuona andũ megwĩtwo aithĩramu rĩ kũgerera kwa mũthigiti rĩ nĩ mathondekete system ciao ciĩtagwo Muslim Brotherhood na Muslim Brotherhood mahĩtũkirie makiuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe mũithĩramu kana cumarĩ rĩ o mũndũ aciare ciana 8 makĩandĩkanĩra yes na kĩgongona kĩao kĩgongona-inĩ kĩao rĩ makiuga tũthondeke kĩama kĩngĩ gĩtagwo Muslim Brotherhood na kĩo gĩcarie mbeca nĩgetha we waciara ciana 8 rĩ nĩ tũkagũsupport nĩgetha ciana ici itikanaria thĩna tondũ muoroto wao marĩ mambararie kĩgongona kĩao na gwĩkĩra ũingĩ wa andũ kĩgongona kĩnenehaga nĩ ũrĩa kĩrathathaio nĩ andũ aingĩ na ũrĩa kĩrarutirwo maruta nĩ andũ aingĩ nĩguo kĩgongona maruta ma kĩgongona maneneha nĩguo kĩgongona kĩnenehaga andũ aya magĩa na strategy yake makĩgĩa na strategy ya kũingĩria population na gũtheremia dini yao makĩgĩa na strategy ĩngĩ ya kũingĩra thĩinĩ wa ũthamaki nanyita na nĩ mũndũ wabangirwo mĩaka 50 mĩthiru tondũ nĩ marĩ athuri maikarire thĩ na makĩbanga rũrĩrĩ rwao ũrĩa rũgakorwo mĩaka 50 ĩroka nĩ ma projectire makiuga mĩaka 50 ĩroka rĩ nĩ magakorwo manyitĩte thirikari na nĩ magakorwo marĩ thirikari-inĩ nĩkĩo ũrona ũkona Duale ekuo arĩa angĩ othe ũkona manyitĩte security apparatus security heads othe nĩ rũrĩrĩ rũmwe ti mbeca ciratũmire nĩ kĩgongona kĩao gĩratũmire ũrĩa mabangire marĩ kĩgongona-inĩ kĩao ũguo ũngĩbanga ũndũ ũyũ thĩinĩ wa kĩgongona ũndũ ũcio nĩ ũtoranagia
tondu ni uri hinya ubakitwo ni kigongona na kigongona ni kiri maruta o kigongona ni githinjagirwo no nyita na guthinjirwo kwa kigongona ni kuga ati he maruta taru twathikanira gwitu ri ni he maruta maria tukaga kuruta tumekete sadaka tugageta fungura 10 tugageta kiria kingi icio nicio thinjo iria tutwaraga kigongona-ini kia Ngai na thinjo icio nicio citumaga kigongona gikorwo gikinene kana gakorwo ge kanini uria uguta na uria ugutua matua ma kigongona gaku niguo unenehagia Ngai waku uria tu fragmented mu Kristiano tukanitha tuingi noguo Ngai witu e fragmented uria muithiramu ari kindu kimwe niguo Ngai wao ari munene unene wa kindu kana unyihu ya kindu ni mutugo waku ni kirira kiria wina kio na mutugo waku ungenda kunene station ino nigetha nenehe hari maundu maria yekire hari investment iria yekire nigetha egie na ngumo na egie na following hari uria mwikite mukamanyita investment mukimemerekia mukigena memerekie gatawe mukigena system iria ine murakinyira andu aingi network cianyu investment iria urutite wikite iyo niyo kigongona kiria gikwaragiriria wanyita nigetha utuike ni ugutoka tondu kuri mundu tari no mukoro muri nywere haha muri hago mushara the same no we ni wakite broti no uyu ndari ni gukomboraga na we wakite na mbeca ici we ni gukomboraga ona mbeca ici kuringana ni muthingi uriku athondekeirwo ni aciari yake wanyita tondu kuri family wonaga ni arevi ni anyui no ni atongu mbeca cikiraga ko nicio cimacaragia na ni kuri family mathia kanitha maturite kanitha-ini no ni agiiki akangoya mandikitwo ni andu acio arevi tugira mukristo akristo igire niyo mandikitwo industry area nea mandikitwo ni ithiramu na hindi ahende cio kwa kinyitha ria raji aba gutengera muthigitini akahoya Ngai wake akauma hora Serena agathie akagura thani imwe ya irio ciringi 3,000 girisho ithatũ nicio ugukora hari aja factory nene higio ni muhindi athie nyeuri ciothe na Kristo othe maha mehahunja mari teraini matumira ukire na ndoo ya githeri na thufu wa mboco na shabashi twarite reini hau tituri hakaci tukariha Friday turengwo bushara-ini ithuothe watarikire twaria girisho ithatũ cireirwo ni mundu uriku uri umwe uthire Serena aria na athire na andu ake atano athi business lunch mahũthĩra ngiri 30 ni mushara wa andu ta 8 kwa muhindi wanyita we ugaga muhindi na magirira ng'ombe we ugaga muhindi na magirira ngoma ndagathie matu iguru we uthiaga matu iguru uriaga mboco matu iguru kana matu-ini no koi whatever it is we wikara uturaga haria nginya ni warwarire arisas tondu nduriaga ranji. You see now the difference. Uria ahuthirite kigongona ti uhonokio ri uhonokio ni relationship yaku na Ngai uhonokio true ti muturire wa gukuthi ni personal relationship yaku na Ngai mwetanu atia na Ngai mwatorana atia na Ngai no kugia indo cia thi no ri ni kuri culture na ni kuri strategy ya kugia indo cia gukuthi. Indo cia gukuthi cirehagwo ni kindu gitagwo principle ya uthamaki wa iguru itirehagwo ni ukristiano ukristiano ndungigutongia ukristiano ndungituma ugeritwa ati we mutongu kiria gitumaga ugie indo ni principle ni wathani wa matu iguru na wathani wa matu iguru tiguo ukristiano matu-ini whatever you want to call it wathani wa principle ni wathani wa Ngai kuri mundu utekumenya kana ni muchumari kana ni mu Japanese kana ki uria ukuhota kwigwatithania na kirathimo kia matu-ini wanyita uria ukuhota kugia na mugambo wa kunyita matu-ini nigetha indo cia matu-ini ciuke kuri we nigetha cithi kwi mucaina nigetha cithi kwi mucihindi andu acio ni connection makorogo nao ya matu-ini ti ukristiano tumaga ugie na indo ukristiano ni platform ya relationship yaku na Ngai no miethere Ngai augaga akarathima ki arathima wira wa moko ndarathimaga maguru
ndarathimaga kanua na ndarathimaga mugongo ati ndirakuia mirigo muno arathimaga uguo ni ithuothe no nginya turute wira wanyita view gwitikia Jesu gutire ngime gukaha acha gwitikia Jesu ni kugia na platform na wiguithanio na ukagia na Ngai akayewa hakwi nigetha ugie na ugie wa kuigana wa kuhota gukinyira Ngai na gukinyira indo cia Ngai guku thi indo cia Ngai cire hitho-ini nigo matho imathagwo thĩinĩ wa Isaia 45 yuga atĩrĩrĩ nĩngakunengera indo ire hitho-ini nĩngamomora ngĩti iria cigiragĩrĩria ukinyire indo icio nĩngathũkangia ngĩti ciothe na ihingo ciothe iria cingĩgiria njoke ngunengere indo ire hitho-ini mundu gwitwo Abraham nigetha arathimirwo kirathimo erirwo nengera muruguo uria wa mumu Isaac uria wendete muno mutware kirimaini kia Moria kirimaini kimwe kia Moria umutware ku umurute igongona ria njino agithii guthija mwana kirwo ihugore hau thakio ng'ondu nake Ngai thiria mundu wa gwathika tu Ngai akira Abraham tondu ni wanjathikira na ndunagiria mwana waku na ni ndehita ukuingiha ta njata cia matu-ini na ta muthanga wa iria-ini na gutire mundu ruciaro rwaku mundu wa ruciaro rwaku ukaria thina nginya umuthi uyu andu a ruciaro rwa Abraham gutire mundu uriaga thina niki tondu matu-ini ni mari kindu gitagwo principle ni kindu uniform kuri mundu witagwo mundu thiini wa take gutirie kana so no tuge religion sometimes ni yokire ku brainwash muno Christians aria magitu aria atheni asha tigo brainwash twakire ku brainwash ate mundu gutire mundu mutheni thiini wa thina ehi tondu no sorry to say ndagire kuga atiriri andu aria tariu makorwo na mathina muno ri ni Christians no riu Muslims na hindi nio matwandikaga nio mena mbeca muno na nio mahoyaga muthigiti naki religion okoro hihi ni huthikaga gukorwo guthinia andu kana ndingihuthira kiugo kiriko kire twahengecirwo nakio ri twareheirwo dini twareheirwo Jesu na tukireherwo dini Jesu rĩrĩa rĩothe atũrire gũkũ thikũ ici mĩaka 3 arutire wĩra ndahunjirie dini Jesu ahunjirie uthamaki nwanyita Jesu hatirĩ handũ ahunjirie dini ahunjirie uthamaki Jesu erire mũgĩtwa kũhoya mũkahoyaga ũũ ithe witũ irĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo uthamaki waku ũke kũrĩ tofauti ya dini na uthamaki dini ni meciria ma mundu nigetha aikarire mundu na ahinye mundu wanyita ni meciria dini ni meciria ni mometero dikaiwa citagwo theology theology rimanite na ritwa rimaga itagwo theo ni strategy ya kufanga andu maikare kuringana na meciria riaku no uthamaki wa Ngai uria Jesu gire ithe witũ riguru rĩtwa rĩaku rĩamũrwo uthamaki waku ũke wĩkagwo gũkũ thĩ uthamaki kwĩ kũrĩa igũrũ ume igũrũ ũke maũndũ marĩa mekagwo kũrĩa igũrũ mekagwo gũkũ thĩ hau hena dini aca ni uthamaki Ngai ni muthamaki na rĩrĩa ukamenya Ngai ni muthamaki nĩguo ukamenya kwĩ indo ithatũ thĩinĩ wa thĩ ĩno Ngai muthamaki na ni hari hena muthamaki hari na uthamaki na haria hena uthamaki ni haria andu metagwo royal family haria ukamenya Ngai waku ni muthamaki ni ukamenya uri thiini wa uthamaki na waingira thiini wa uthamaki ugwitwo ki royal family ithuĩ tũrĩ royal family thiini wa uthamaki wa Ngai uguo tukiri gukorwo tukiria matunda maria mega na indo iria njega tondu tũrĩ ciana cia muthamaki witagwo Ngai kihunjo giothe kia Biblia hatiri handu kiaragia uhoro wa dini kihunjo giothe kia Biblia kiaragia uhoro wa uthamaki koguo andu ni Musa riria arugamire atumirwo athi akarute ciana cia Misiri ukombo-ini nundu through uthamaki address yothe nginya nabii aria othe me Biblia-ini ma addressaga uthamaki
mati addressaga dini nĩ meciria ma andũ maikarire thĩ through Constantine na Nimrod makĩbanga rĩciria rĩa ũrĩa mekũnyihia mũndũ na ũrĩa mekũmũhũthĩra na njĩra ĩtarĩ njega. Tũngĩcoka ithuothe tweherie ndini tũnitha tũu twitũ tuothe twehere tũke kĩndũ gĩtagwo ũthamaki wa igũrũ ũke, ndũngĩkahĩtĩria mũndũ, ndũngĩkaruma mũndũ na ndũngĩkaga gĩa kũrĩa tondũ baba itũ nĩ mũthamaki. Very nice. Twathi mucigana ona wathi mũrĩu gũciria ndũra nĩ ũchanganyĩkĩirwo mũno biũ tondũ maũndũ marĩa ngũhagĩte twarie rĩ tũtirĩ tũraria ona ũmwe ona kamwe maũndũ 1 2 3 4 5 ndũkĩnjũrie njokie na ihenya no tũhutie hanini rĩrĩ ũhoro wa Limuru 3 mũthenya wa rũciũ ya defeat yekĩrĩ okuo tũkarĩte ũhoro wa magoti twaririe ũhoro ũcio hanini twaririe ũhoro wa andũ arĩa maramomorerwo twaririe ũhoro ũcio mũno gwĩciria nĩtũhutangĩtie maũndũ macio mothe nginya Limuru 3 nĩtũhutagia no twakiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũmathaitha arĩa atongoria matigathi hau gũthondeka atĩ mathi kũneana atĩ kuga ũyũ nĩwe twanengera. Kĩndũ kĩa mbere mathi mathondeke timu ĩtagwo technocrat, gwetho nĩ kũrĩ njamba ciĩkuo thomu, nĩ kũrĩ airĩtu athomu. Technocrat rĩ nĩ andũ mathi maikare macagũrwo andũ 10 andũ 100 andũ 20 gũthondekwo timu ĩthiĩ yambe ĩikare thĩ ĩtagwo resolution for Limuru 3 mathondeke timu ĩikare thĩ ĩthiĩ ũranie meciria mũgĩkũyũ rĩ mahinda-inĩ maya rĩ nĩkĩ arenda. No ndũĩ nĩ ĩrahũrwo mũno nĩ atongoria amwe a Mount Kenya no rĩu ngwĩciria ni kũhũrwo gũtirĩ kĩndũ gĩkendwo na Ngai ndendetwo nĩ andũ othe rĩu gũtikĩrĩ ahoia ngoma gũtirĩ kĩndũ gĩkendwo 100%. Ũngĩgĩrwo kĩndũ gĩaku nĩ gĩetĩkĩrĩka 100%. Ũngĩkaigua tũgũthiĩ haha wage kũigua mũndũ ũmwe wa tũruma twĩ wrong nanyita ũgĩkaga quick challenge haha atĩ twaria na gũtirĩ mũndũ waria ũru itu no kũgana tũraganwo kũganwo nĩ kũra. True, I agree. Nanyita kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũndũ nĩ gwathwathagwo nĩ gũtongoria atongoragio nĩ andũ arĩa mahetwo hinya wa wathani. Rĩu maikare thĩ mathondeke strategic team ĩthiĩ ikare thĩ yambe ĩanalyze mathĩna ma mũgĩkũyũ mahinda-inĩ maya nĩ marĩkũ. Limuru 3 nĩ akũhũra thirikari of course kĩrĩa magũthiĩ rĩ ndiũ kana ndĩrenda gũ speculate ũrĩa mageka nĩ tweterere arĩa marabanga ũhoro ũcio nĩ Martha Karua na Uhuru na arĩa angĩ na Kioni gũtirĩ na thĩna reke tweterere tukona ũrĩa makauga no ũrĩa magakakte no niĩ korona manjiguo tondũ njũĩ nĩ maragĩtũthikĩrĩria no ũrĩa ũkamuruta ũkomatia tũthikĩrĩrie manyithie time ya kuga Ruto must go rĩu haha hatirĩ wanyita raini ya kuga atĩ Ruto nĩ atũhĩtĩire Ruto nĩ egũikara mĩaka ĩngĩ 3 nginya wathani wake ũgathira na no nginya tũmũsupport tondũ nĩwe mũthamaki kahinda-inĩ gaka. Kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩkĩra tũikare ta andũ arĩa ũrĩa maikarire thĩ magĩthondeka technical team ĩkĩanalyze mũcumarĩ nĩkĩ arenda kahinda-inĩ gaka. Ta thiĩ Isiri wone Isiri nĩ city thĩinĩ wa city mathondekete Isiri ĩgathondeka kĩ ĩgatuĩka a city mĩgũnda yothe ĩratũraga ĩrĩ ya Gĩkũyũ nĩ maragũrire strategic magĩkĩra makĩgũra. Tũgĩe na andũ strategic nĩ kũrĩ na andũ athomu maikare thĩ tũmbe tũranie before tũrutĩte Ruto rĩ nĩkĩ tũrenda tondũ nĩ tũrarĩ na Uhuru harĩ ũndũ tũrekire nĩ tũrarĩ na Kibaki twakinyire ha nĩ twarĩ na mũndũ wĩtwo Kenyatta twakinyire ha twĩna athamaki 3 mathamakĩte nĩ athamaki ũcio rĩ nĩ tũtigĩte kũrĩo nĩ ndutu tondũ tunakorwo na athamaki acio aca nĩ tũtigĩte gũkorwo ciana citũ nĩcio cirahũrwo marithathi nĩ tũtigĩte gũkorwo ciana citũ nĩcio cikomete mocarĩ nyingĩ. All these are there and they have been there. So what is the priority? Priority nĩ gũikara thĩ twambe tũranie rĩ kahinda-inĩ gaka mũgĩkũyũ arenda kĩ kahinda-inĩ gaka nĩkĩ tũngĩhota kũnina ũngĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa mũgĩkũyũ tũngĩhota kũnina njohi ĩno specifically ĩrehetwo thĩinĩ wa mũgĩkũyũ tũngĩhota kũnina poverty ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mũgĩkũyũ tũngĩhota gũcokia kahũa gaitũ karũgame tũngĩhota gũcokia macani maitũ marũgame pareto iria indo citũ iria twĩ nacio nĩ indo irĩkũ twĩ nacio cingĩtũma rũrĩrĩ rũtonge. Wanyita twambe tuanalyze nĩgetha tũgĩe na Limuru 4 marehe document ĩyo
mauge ruriri rwa Mugikuyu nigetha rucenjie rume point A ruthie point B tukwenda maundu maya gutikage ru mundu ucio gutikanage mundu wa UDA gutikage mundu wa Azimio kugie Mugikuyu nonyita okay kugie na ki Mugikuyu tuthi tuikare thi ta Gikuyu o aria magakora makinyite ku athuri kiama makanitha maya twinamo andu othe mundu othe mutongoria no ko ni mutongoria wa nguku ati wa nguku wa mutongoria kweli ni wiru uria tukoragwa na Gikuyu wiru ndukaga wiru ndukaga tondu na Kibaki arathanire kuri ona andu mena wiru nake Uhuru athanire kuri ona andu mena wiru nake wanyita gutire higo na Jesu ni kwambwa mbiro moto iguru mundu wa wiru ona Ngai kuri andu moyo gutire Ngai wanyita doge support in fact maximum ile wagio no go support kana kwedo ni 20% only if you have 20% you are good to go ado ni guturire maturagirwo njira na makarumirira ithuothe tuga Kibaki neke guoya ni fence sita tutingimuthura ni kwenda ugite ndingithura Kibaki no riria gwaturirwo njira ithuothe tugire mundu ni Kibaki yes umuthi tuganaga Kibaki no nyita so the system ile twagire ni guthondeka it is a Kikuyu system yitu mutugo yitu njira citu turehe andu metagwo kiama makanitha amigiki tudu Mugiki ndungitwa ati Mugiki ni kindu kiari kuo kiagiro ku just to be ignored na kuri ginya muthi andu me identify na Mugiki nanyita yes na andu aingi mabatirite ini ciao Uhuru ndagitwarirwo Hegi atwarirwo na okay no wa finance ile Mugiki ugo ni factory ko yatumire Uhuru atuke president ni Mugiki nanyita so the advocate to shoko nako the advocate atiriri every person that has a voice they know mugambo mundu wothe wina mugambo areho metha iguru kamugambo gake gaikio kandikwo gucoke kugena technocrat maikare the manalize mathondeke 10 point program kana 20 point program ati ruriri rwa Mugikuyu nigetha rucoke mukaro rukwenda uhu kumanye na hau ri abaru ingi mo ku implement maundu ri tuheo wira tutumwo turi njamba cia ruriri na we kamero ine utumwo wiro ru ni kugiriria nginya ruriri rucoke mukaro simple as that and that's conclusion no ri uri ara mareka ri muruthiri kwesire ni their own interest memoni makwa my views of course yes mathiete mena agenda nene na joy magakwa makiaria ne Ruto na taxes na ate Ruto ni moru Ruto ni moici Ruto ni Zakayo Ruto ni ki but that is beyond our tribe kauni kaundo kanini muno hari rurire rwitu to power na ithuĩ na economy kitongeta kwariria what is the pertinent issue tari ugira Gikuyu ni gitaxeto muno ugira Gikuyu gitondita Eldoret maguthito taxi nene muno uthi na Ikuru maguthito taxi nene muno riu tutige kwaria uhoro wa kire twambe to form base ya kwaria nonyita twambe to form reasoning tugethi kwaria dialogue tondu riu tuingirite bururi wa dialogue tondu tukenda ku mobilize American embassy to mobilize other embassies jathe to mobilize ndorire iria ingi tugathi kuma mobilize na ki na kindu twina kio guoko o niguo tungienda bururi witu uikare o niguo tukwenda guikare o niguo tax regime tukwenda ikore hiano economic regime tukwenda hiano ikare o kama kanitha maitu tuikare o na tutue mubango tuge makanitha maitu meguikara mari decent tiwakaga makanitha na mabati ma kioro ucoke uma hawethie ciana citu ciguthoma githomo kiriku nwanyita athuri aitu tukumaiga atia ababari mekuigua atia matuka turiakaga atia matuka tura develop migunda ko develop atia nyumba citu tuguciaka atia is it economical migunda itu twatinagia tukuota ri is it economical yo ni dream na it's a dream but I'm implanting yes nikuri disidari disiriera ini dari disiriera ini ri undu ucio ni ukwiyandika na ni ukwihanda na ni ukwanjia guthie na mbere na andu ni mekurumirira uguo ni irugucio niguo wari muoroto wa mau uguo niguo wari muoroto wa aria mambiriirie bururi uyu uguo niguo mwari muoroto na niguo muoroto wakwa
tondu ni kwenda kuona tondu ni kufuria ndirafuria ri miaka ira ndinayo ri nditigetie miaka mingi ya gutura thi ino miaka ngutigia kindu miaka 50 no ni kuri mwana ndiraciarire ukorwo na miaka 90 ya gutura kundu kuriku down yako ya 50 ya thirari mwana wakwa cio ri agakoroku agaikaratia ciana ciake ri cigaikaratia wanyita that foundation tondu turi ogi na turi na andu ogi that foundation tugikara nyumba citu ciribanga gwatia ciana citu cigwethirwo ate mawira to no nginya turikave economy ya Mugikuyu tumicokie moko-ini maitu tondu hau niho twatunyirwo kigongona gitu no nginya tucokie kigongona tuheithie Ngai witu gitio wanyita nigetha tuhote kumenya what next tuguthia ni twahota kunyita ciana citu ni twacicokia mukaro atumia itu ni twamahe athuri itu ni maheo gitio mamina shosho othe ni maheo gitio ni mathondekero kiti yao andu acio ni maigwa handu hega ni mariria na makanywa ni mari turathimithagia haria mari ni mari aragia kirathimo na hatire kindu kibata thiini wa muturire wa mundu ta haria kirathimo kirari iguru riaku no riu haha ri tuma nao na ni ukumona video ni ukuna makiuria kwagire mwana umwe kana mundu umwe ungituteithia tume kundu guku atongorere tu nao ri are they doing enough comment youths are they now for a good leaders matire todo na ni hoda this time daririe horo wa Uhuru andu monaga ta thuire Uhuru ni ndimuthuire Uhuru ni murata wakwa no ni nyonaga hema hetie kire na todo ari young ni kira ndegenaga ni undu wake ni mundu young ugiekire maundu maingi muno gukira uria Kibaki ekire todo Kibaki okire kire amenya ni ate ngikuria Mugikuyu ti mundu wa kuhewa handout Mugikuyu ti mundu wa kwarora ini ate aheo irio Mugikuyu mutemere barabara tafagora iria atamire haha bypass ri no na guku gucenjetie matuka makiongerereka nyumba cikiongerereka economy igecenjia uguo no guo Mugikuyu arenda to muthondekere infrastructure hau niho ndonire Uhuru ndekire wega tondu ndatuthondekeire infrastructure na rari na kanya kau kega muno nikio ndimu challenge wana twacamania nake twacamania ndimwiraga we no menya mani no atuhitiri ndimurata wakwa akoiga atia akauga ri maundu macio tigana mo ni tugucokia ni tukumenya tugwika riu ukakimenya ni hau ni hoti wake wathirire tutikumumena tutikumuraga tondu mundu ni ari hoti wake no nyita nake Kibaki hari hoti uri ekire riu kire twagirirwo ni gukorwo tukimenya economy ya Mugikuyu gucoka ate okay ni tugutiga mutugo wa guthiaga ndege imwe andu 300 tugathie Turkey kugura indo cia guka kwendia Kenya na thiini wa ndege yo thiini kwina Somali eri na Gikuyu 300 Gikuyu 300 ma cukari maigira to taxi na Mushumari acukari akarogeterio ni mari jirofa 5 na fikiviki haria mbere tondu etereirwo ni mwene kambuni mathi magure tondu Somali wothe mahukanire mama nengera bilioni 5 no ithe twari kubroka no ithe twari tutiguthi factory tuguthi Gikomba ya China Guangzhou ukugwe ona oka nayo ri ndukendia raithi ta Mushumari tondu Mushumari athire ahingithia du factory auga product ciake citumu agioka rendirio ki product ile oka nayo endirio ciringi 5 wothire Gikomba kia Guangzhou wendirio ciringi 20 okay wagatira ndege woka wari haigoti nyamu yo komedia igana reke twethimu ketwethimu ciganona ena photo you have only like 15 minutes thank you na nigetha horo choko ri mwega good na namba yako ni 0722 239 555 ciugo cia mwico tukuga ati gwicirira twacira maundu maingi muno although horo cio magongona ri tona ni white topic kana ni topic Ngai ni umwe gutire Ngai eri no edipedaga wa marketire Ngai wanyu atia uria mwitaga Ngai wanyu tondu orurire yes ni ruri na system ya gwita Ngai we Ngai wanyu ri wa mu marketire atia tondu are ni mahotire kunenehia Ngai wao na makimutugiria na makimurehe thi ngimba we nawe ri uturaga urorete haria Kirinya gukinywa baki wihoete shuka na ukihakaga thiriga no ungikurumirira kana no ungirumirira Ngai ucio aria Ngai wao mucaina ri yes ni amamwambarariria ngimateithia kumenya guthondeka barabara guthondeka ngari guthondeka maundu maria mangi tondu maundu maya mothe ona gatugika ni hoti tuheaga kuma kuri Ngai true
we Ngai wanyu ri ari akuhotithia gukorwo uguthondeka nginya kamuithikiri. So Ngai ni kunenehio anenehagio na anenehio ri niguo maundu maria mothe mwikaga monekaga me manene. Uguo nenehia Ngai waku, aramia Ngai waku, witikio waku waramie nigetha utuike wa kuhotana na bururi witu ri no ugacokanirira ruriri rwitu ni rugucokanirira kurire muruthiri remu 5 kana 20 oria mugacieta. No at the end of the day Ngai no akarugamia muthamaki na Ngai no akarugamia ruriri rurugame na rucoke rwi mukaru. Very nice. Adore moheto ni magongona ri niguira ni kunendo moheto muno muno onawe wi hagu ikarite hari okigongona gikuohete muci kwanyu hari okigongona gikuohete ona gukurutaga wira kuri magongona meguku makuohete kuri magongona makuohete hari urutaga kabiashara gaku hari magongona makuohete hari wikaraga hari magongona makuohete metanitio na mugunda uria baba wanyu hari metaga kihumo kianyu hari magongona makuohanite na mutumia uria hikite kana girlfriend kila kitu muturire-ini wa mundu hari kindu gikuohete na kindu kiu either no gikuohe positively kana gikuohe negatively. Torio nicio twita covenant kana agreement ile ciekekaga thiini wa muturire wa mundu nicio citumaga succeed kana fail. Riu magiteithika atia tuguteithika atia wambere understand ungenda kumenya kwanyu ni kuri kigongona mundu amenyaga atia pattern maundu maria cokera maundu ma kona my brother uria mukuru mutumia yake ni orire after miaka 2 my brother uria umumete thura mutumia yake orire after miaka 2 my brother ucio ngi nake mutumia yake ni arathire na ni gwakwa ni kwanja thigithi mukamenya ni kuri pattern yake gogona gya kihiko ugacoka kona he murimu ukakora mukinyagia mwakinya miaka 40 niguo murimu fulani umiraga my sister anyitiro ni murimu akinya miaka 40 ucio ngi akinya miaka 40 niguo anyitiro ni murimu fulani au ukadasa ni kuri kigongona kia mirimu kiriaga muci ucio. Alafu kuri mundu uthukumaga kuma miaka 25 nginya miaka 35 athukumaga uthukumi munene muno na mwega muno no akinya miaka 36 uthukumi ucio wake wothe ukagwa ukara brother yaku ya mbere niguo yambiriirie brother yaku ya keri niguo yakire nawe riu niguo urekire ukamenya ni pattern kumenya magongona maria maraoperate mucie ni kigongona kia muthemba uriku ni kuri pattern ya maundu mekikaga na maundu macio nimo matumaga kuge na control ya muturire waku wira uria muruta kuri mundu guka wa arutaga wira kahwa-ini baba wao arutaga muri wa guka wake arutaga kahwa-ini agiciara mwana akimwandikithia kahwa-ini mwana ucio ni araciarire mwana ari o kahwa-ini iyo ni pattern ya thina. Okay onekaga ku na mundu agikuona atia namba yakwa ni 0722 239 555 0722 239 555 gorogo nyumba etawo Coffee Plaza. Coffee Plaza ikorogo hali Herislas Avenue. Moka nimeko kuona ku nimekunyona daily the Sunday no ndina igongona ndiraruta ria kwano kufunja magongona macio ungihota gukauka Sunday no tuna igongona inene muno ria kufunja maundu macio ngafundithania ne fundithanagia Wednesday ni ngorogo na kirira gia kufundithania specifically uhoro wa magongona na Sunday no nitwakona specifically kwarĩrĩria uhoro wa magongona macio na tucoke turute igongona ria kufunja magongona macio nigetha andu mohoro tondu andu ni kuohoro mohoragwo ndungihota kwiohora aya nao uyite uhoro wa mataro ni jesi nyingi murera thikiriria so desperate they are so desperate me kwenda tu foundation ni mataro majethi on Tuesday ni ngorogo na counseling ni tuikaraga thi tukorania ciuria tukadiscuss tukorania ciuria niki giratuma waigerire urastafara niki waigerire mugike niki waigerire gaza niki uyaga niki uhenanagia niki wikaga maundu fulani niki tondu tari kuri mundu ngikora guka wanyu ari na atumia 10 wanyita baba wanyu ari na atumia ri no ngerora mitugo yaku we ni atumia utari nyumba ya mutumia umwe no we jagiri ekirite are mari niki tondu nige pattern kiho kiuru muno na ndungihota kwiheherania na niho tumaga ukora ginya mundu ni aja gwika masturbation mundu ni aja gukoma ginya na ng'ombe tondu nige pattern ni kiundu kiroho gikorogwo mucie na kiroho kiu gitangiaririo mwana kio ucio ragucia bangi atangiaririo mwana kio ucio ranywa mung'ari na ranywa buthana ndui atangiaririo ateithiririo mwana kio ucio ni kura moraga tondu kigongona gigukuoha gigutwara gigutonyereirie ndaka-ini na ndukauma ringi. Thank you muno apostle. Nindakena.
na nikukuria muthikiriria gakwa ukatu tucamanie hau Coffee Plaza gorofa-ini ya mbere. Namba yakwa ni weyo 0722 kana 0722 239 555 uiga 0722 0722 lekede mere alini mere tu ne 0722 239 555 0722 239 555 0722 239 555. Good. Yani namba nyumba ni Coffee Plaza gorofa ya Itonga itagwo Mezzanine woke na ni Itonga shikara Mezzanine okay kuo ne dina Morning Glory Wednesday ni turetha ithomo turutanaga na Sunday ni kuingira rucini tene thaa 3 tugathi na mbere na ni ngukuria wi hau wina mundu murwaru wina mundu wina mathina macio ma magongona ukasande na ni ukona ngai uria tuhoyaga ni ndakena muno thengi muno tondu guciria ni maundu maingi muno tikane turariganirwo rimwe ha turakinya tukariganirwo taririkana kaundu kangi ndingiririkana ni kirira kwagira no ni ndatigire cukari nigetha hotake kuririkana maundu ndatigire cukari okay no tigutigithia ni ngukuhoera ni ngukuhoera memory yaku ikore ni memory ndi muno no isawa tijuru muno isawa ndukamake no harariri twina maundu maingi muno ha maundu maingi yani ura wikite ri uhoro uyu ni mugeni hariwe muno wa ku understand maundu maya nikio rona riu ni urathie kona ni wagia cama muno ni wagia cama muno twaragia siasa riu no anyway siasa cio ni tugucoka tucinyitithanie riu na magongona nigetha tuone ni hatwahitiirie tuhota tungihota gwikura kuma kuri uhoro-ini ucio ni ndakena muno ni guka. Thank you.